Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Jerome. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Ayubu 9 kamwari kemwe nginya ga 12 ga 14 nginya ga 16. Nake Ayubu agĩcokia atĩrĩ, nĩnjũĩ ma atĩ ũguo nĩguo kũrĩ, no rĩrĩ mũndũ no atuĩke mũthingu mbere ya Ngai. Mũndũ angĩenda gũcira na Ngai ndangĩhota kũmũcokeria ona kĩũria kĩmwe harĩ ciũria ngiri. Ngai nĩ mũũgĩ na arĩ hinya mũingĩ. Kũrĩ mũndũ ũrĩ wehanda acire nake akĩhotana. Athengagia irĩma iterĩgĩrĩire na agacihang'ũrania na marakara. Ainainagia thĩ koima harĩ erĩ, nacio itugĩ ciayo ikenyenya. Athaga riũa rĩkaga kũratha, ona njata ikaga kũruta ũtheri. Nĩwe wiki watambũrũkirie matu mairũ na akaringaringa ng'ong'o wa ndamathia ya iria-inĩ. Nĩwe wathondekire njata iria ciĩtagwo nduba, karaũ, kĩrĩmĩra, ona njata iria cia mwena wa nakĩanda. Ekaga maũndũ manene tũtangĩhungura, ona ageka maũndũ ma kũgegania matangĩtarĩka. Ngai ahĩtũkagĩra hakuhĩ naniĩ na ndingĩhota kũmuona. Oyaga kĩrĩa gĩothe ekwenda na gũtirĩ ũngĩmũrigĩrĩria. Gũtirĩ ũngĩmũria ũreka atĩa. Ingĩruta ciugo kũ nĩguo njokerie Ngai? Ona angĩkorwo itarĩ na ũcuke-rĩ, ndingĩhota kũmũcokeria. Ũrĩa ingĩka no njũririe Ngai ũrĩa ũtuanagĩra cira anjiguĩre tha. Ona ingĩka ũguo na etĩkĩre njarie, ndingĩtĩkia atĩ no athikĩrĩrie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani, reka ihoya rĩakwa rĩtonye hau ũrĩ. Mwathani, reka ihoya rĩakwa rĩtonye hau ũrĩ. Ndirĩ mũthenya itagũkayagĩra we Mwathani, ndindaga o ngwarĩire moko. Andũ arĩa akuo-rĩ, nĩo ũngĩka maũndũ ma kũgegania nĩ ũndũ wao. Ngoma nĩcio ingĩũkĩra igũcokerie ngatho. Icokia. Mwathani, reka ihoya rĩakwa rĩtonye hau ũrĩ. Ũhoro waku wa ũtugi no ũhunjĩke thĩinĩ wa mbĩrĩra, kana kwĩhokeka gwaku kũganĩke kũu mũrĩro-inĩ. Kũu nduma-inĩ maũndũ maku ma kĩgeganio makĩhota kũmenyeka. Ũthingu waku wakĩmenyeka kũu gwa kĩriganĩro. Icokia. Mwathani, reka ihoya rĩakwa rĩtonye hau ũrĩ. No niĩ ndũire ngũrĩragĩra o we Mwathani, rũcinĩ ihoya rĩakwa no rĩgĩkorokagĩre. Ngoro yakwa ũmĩikanĩtie nĩkĩ we Mwathani? Nĩkĩ gĩtũmĩte wĩhithe ũthiũ waku? Icokia. Mwathani, reka ihoya rĩakwa rĩtonye hau ũrĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Kiugo gĩaku nĩ kĩmũrĩ kĩa makinya makwa na ũtheri wa kũrĩa ng'endagĩra. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 9:57 nginya 62. Na rĩrĩ, rĩrĩa Yesu na arutwo ake mathiaga na njĩra, mũndũ ũmwe akĩarĩria Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ngũkũrũmĩrĩra kũrĩa guothe ũgũthiĩ. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, mbwe nĩ irĩ marima, ona nyoni nĩ irĩ itara, no mũrũ wa mũndũ ndarĩ na handũ ha kũhurũka. Agĩcoka akĩĩra mũndũ ũngĩ atĩrĩ, nũmĩrĩra. Nake mũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, njĩtĩkĩria nyambe nyinũke ngathike baba. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, reke andũ arĩa akuo mathike akuo ao. We thiĩ ũkahunjie ũhoro wa Ngai. Mũndũ ũngĩ nake akĩĩra Yesu atĩrĩ,
Mwathani nĩngũkũrũmĩrĩra, no amba ũreke thiĩ mũciĩ ngoigĩre andũ akwa ũhoro. No Yesu akĩĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ woyaga mũraũ wake agacoka akarora thutha wagĩrĩirwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Twaigua ũhoro ũkoniĩ kũrũmĩrĩra Yesu Kristo na maũndũ matatũ tũbatarĩte kũmenya nĩguo tũtue itua tũtegũcoka na thutha. Wa mbere nĩ kũmenya atĩ kũrũmĩrĩra Yesu Kristo nĩ kwĩyaũra maũndũ mothe na kũiganĩra na ũrĩa Yesu angĩkwĩra, ona kũiganĩra na kũrĩa angĩkwerekeria. Menya atĩ mũrũ wa mũndũ ndarĩ na handũ ha gũkomia arwaru. Ndũkamũrũmĩrĩre ũtanyĩte maũndũ manene, no muoroto waku wa mbere ũkorwo nĩ kũmwenda na kũmũtungata. Icio ingĩ nĩ mbacici ya irathimo. Wa kerĩ nĩ gũkorwo wĩna ngwatanĩro ndiku na Yesu Kristo. Ngwatanĩro ĩkĩrĩte yaku na andũ anyu. Tondũ nĩ harĩ Yesu Kristo tũmenyaga wendo wa ma, na ũgatũteithia kwenda aruna aitũ na wendo wa kwĩrutĩra. Na wa gatatũ, itua rĩa kũrũmĩrĩra Yesu Kristo rĩtirĩ rũciũ. Rĩu waigua mũgambo wake ũgĩgwĩta, mũrũmĩrĩre ũtekũrora na thutha. Rũmia mũraũ wa wĩtĩkia na ũtambie ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai, nĩgetha mũthia ũkawĩgwatĩra. Mũrata mũthikĩrĩria mwende, kũrũmĩrĩra Yesu Kristo nĩ kwĩrutĩra na ngoro yothe na meciria mothe na hinya waku wothe, na maitho maku maroretie harĩ Mwathani, ũtekũhĩngĩcĩka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, na ũkĩhingagia wendi wake. Kũrũmĩrĩra Yesu ti rũgendo rwa mathaa matatũ, nĩ kũmũrũmĩrĩra tũkuĩte mũtharaba nginya rĩrĩa rũgendo rwitũ nake rũgakinyanĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, nĩndacokia ngatho nĩ ũguo wanjĩtire. Ndakũhoya ũhe ngoro ya gũkwenda na gũkũrũmĩrĩra itegwĩkĩra iremithia kana kwĩhoka maũndũ ma gũkũ thĩ. Nĩ ngwĩhokeire mũtũrĩre wakwa. We ũtũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.